kunyitogani mwiroreri wakwa rita ringi wa Inooro TV kipindi kana program ira wendete muno ya rurumuka kiroko kiega kio muthi ni muthenya mwega kuma ria turigaine na ni njui Ngai witu ni agukurathima tondu ni okite na njira ingi iria arenda gukurathima na ni Ngai mwega uguo ndiramunyitogeni aria othe mukoretwo mwi mitambo-ini na aria angi muranjiririo mutheihi ni muthenya waku wa mbere ukirireria tu ni ukumenya uria guthiaga na kiria Ngai aturathimite nakio ni undu wa bata muno aria othe mukoretwo mukifuata programu ici kuna ripoti nzuri sana zinafika andu angi makahonoka kuri andu marauga ni mahonokete angi magacenjia miturire yao na angi marahite ciama uria Ngai amaringeire kuma rira twanjiriirie mibango eno ya kipindi giki kia rurumuka umuthi ni muthenya turiaria ndeto njega muno ya Ngai muhingia wa ciiraniro Ngai muhingia wa ciiraniro the fulfiller of promises God the fulfiller of promises Ngai uria okinyanagiria ciiraniro ciake ini moe andu no maranirie no meranire maundu maingi muno andu no meranire maundu ona wiwe fiu tare iguru riroka thi mundu no akwirire maundu maingi maritu na mega na mathaka no mundu ni mundu no acenjia no Ngai no tacenjagia twananyita ciiraniro nyingi muno tukerirwo maundu ginya tukeigwa tari ona tatungithie toro ni ura twerirwo maundu mega twanaina nyimbo ni ura twerirwo ciugo njega lakini o muico tukona itirahinga ringi ti kwenda kwa mwiraniri rihi ni akwire mbere ya akahingio guo no muririkane Ngai he is everlasting aturaga tene na tene na ndakuaga Ngai toria tukuaga Ngai ndanyihagirwo ni indo kana maundu kana hoti toria ithie tunyihagirwo ona mundu no ende gukwirira undu na no akwirire undu arafu thutha ucio munini mundu ucio akore ni athama ni athie kundu kungi kana ni athie bururi ungi undu ucio age gukinyanira mundu no akwirire undu haha gatagati-ini ona agikurehere kiraniro giaku agie na accident no muririkane Ngai tutire twigwo gugitangatho ajali bururi-ini wa kiroho tutire twigwo gugituika ati Ngai ni acemanirie na mutino nikiatana kinya tutire twigwa Ngai akirwa ati ni gutukire muno Ngai ndanakinya na bakuraririra reke ndimwire Ngai ndararagirira na wira mundu wi hakuhi nawe ati Ngai waku ndararagirira Mungu hatafuti mahali paku kupumuzika yani Ngai ndararagirira athiete ati ni anogire ni rugendo na ndanogaga uria tunogaga andu ni ithu tunogaga andu ni ithu tukuaga ona twiraniire andu na gutie mundu umaga thino ateka undu erite kana bangite no ugakora ihi ringi ni kwaga gukinyanira arafu Ngai githemba giake ni kiu na riu ri uyu niwe turenda kwaria horo wake etagwa Jehova Ngai na ni anerira andu aingi muno maundu tukona makihinga na twina andu aingi muno manerira andu maundu tukona makiaga gukinyanira riu nikio tukuga ni tukuma mwena wa andu tuthie mwena wa Ngai angikorwo gu niguo guthiaga ni tubatie gwika atia kugena exodus kana guthama tuthie mwena wa Ngai uria ukinyanagiria ciiraniro na kana ikwario miaka igana atia kana cigweterwo miaka igana atia kana tugucietera ihinda rigana atia Ngai amikaga sure kiraniro kiria akwira na agikinyaniria otherwise no akorire muhenania no augite andu othe no mahenanie no egutura aragia uhoro wa matondu ni Ngai na ucio niwe turarora twina Biblia na Biblia ni gutuhe backup ya maundu macio daria ni gutuhe confirmation ya maundu macio daria ni ngwenda umuthi turore undu umwe wina kiriga piu Ngai akiaria agacoka gukoneka ta ataneka undu ucio agacoka agathitura mundu haria muico piu ndirenda kumwira kuri andu mathikiririe programu ino na Ngai ni ekumuthitura ndauga guthiturwo Mungu atawastua
ange mwakwire ngoro mukiona Ngai ni ariganirwo ati na Ngai na niguo ndetereire na niguo ndetereire Ngai na niguo ndari assured na niguo ndari na ati Ngai uguo auga ni mwene twina andu maiguaga Ngai makathithimuka maiguaga Ngai auga undu makage na ma na turenda tutigate umocio. Bible igete, do not lose that confidence. That confidence will bring you a great profit. Umireru ucio wanyu ni ukamurehere umithio munene muno. No andu ni matiaga umireru. Mungirikana mundu ta Efraimu. Bible yugaga ati Genesis chapter 12 Ngai ari Efraimu umaga ukuthie nginya bururi uria ngakuonia na ni ngakurathima ni ngatuma ritwa riaku rituike great inene na ni ngatuma ugie na njiarwa nyingi muno uthereme no thegee na ndurire ikarathimo ni undu waku kungikagia mundu ugakuruma ni ngamuruma na mundu ugakurathima ni ngamurathima na ndurire ciothe ikarathimo ati ni undu waku. Ucio ni Efraimu werwo ni Ngai githe kiu tikiraniro ne uri kuma hau twetere uhoro wa kuhingia undu ucio werwo na ndiretekia to Efraimu wanerirwo undu ni Ngai nginya onawe mundu ujiroreire umuthi pegino anaigua Ngai ekohete a conviction ya muthemba ati ukauga nie suari ni ndiraumirirwo ni mwathani na kiroto na kioneki kana ona uria kurahunjirio ndirona piu Ngai na manama na aranjigira mubango-ini wake wa andu aria marahingirio ciraniro no rieterera-ini hau ni ho Saitani okaga karehe trap dauga trap mutego wa ngoma niki 1 Efraimu erwa ni akarathimwo na ni agatuika ithe wa ciana nyingi kiu ni kiraniro na Ngai aria no horo ucio arikia Ngai era Efraimu ati ni ugatuika ithe wa ciana no horo ucio waiguika ni Efraimu na waiguika ni mutumia wake and that's all. It was upon Abraham riari iguru ria Efraimu weterera tondu ndaheo date undu uria umakanagia muno wa Ngai ti kaingi anianaga date cia ciraniro ciake no ni augaga ni ngagwika una ni ngagwika ona o tiga una fi warutirwo ni mundu gwitwo Elisha haria Samaria ria ndamuthomithagia ngiuga hindi ona kwari ni hindi ya crisis he maundu maria mokaga riria kwina crisis na matakagwa na moyagwo na njiroteo tugukorokire corona bururi-ini witu gutingirerio tweterere budget iria ingi nigetha kuhitukio maundu undu ucio ukaga ukabaragania mibango iria ingi ona uthamaki-ini wa Ngai hindi maundu me in crisis icio teo itumaga program iria ingi cia kiroho ibaraganio nigetha Ngai atendi undu ucio kwaga uguo undu fulani no hitane uguo no taguo taruri gutie budget ya bangitwo ati ya kwaka ki ya kugura mask ya gwikatia maundu macio moyagwo uguo hindi ria mundu agia ihina mathiko ni gukora gutena mubango no ni gukaga maundu andu makaruta mbeca na kinaki ukono ndu ucio ni wahanika ucio undu ucio woyagwo uria woka nake Ngai ri kaingi ndehuthira kwira andu ni hindi na no ni endaga guthima andu wetereri wao tondu Ngai nendete muno kindu gitagwa patience. Tungirora thiini wa mathukuru maitu kure guothe tuthomithagia ciana citu ni kwandikwa thiini wa billboard cia mathukuru that patience pays na ucio niguo uhoro wa mafiu mundu ujiroreire na kindu kiria ngoma athakagira andu nakio ni kumatunya ukiririria kiu ni kindu Saitani athakagira andu wega fiu akiri-ini ciao ona taru ni njui ngoma na ni muguthakiru amekuchezea akili zako agakuima ukiririria o riria uwi ni wiritwo handu fulani eterera undu ucio wa gweterera andu ni matunyitwo andu makaima uhoti ucio ngoma akamenya andu aya makiririria ni makahingirio maundu maria baba wao augite na ngoma niendaga andu magie na kindu premature kindu gitege kinyaniru ugu nigire okaga kwira andu ni modireithirio muno ni mutururirio muno ngoma akareta kiundu kiu na akarete meciria-ini ma mundu ati mundu kayutarona uria tururire kayutarona uria uceritheirio tondu Saitani athakagira akiri cia andu agagituma ugia kindu gitagwa counterfeit thing kindu kihana ta kiria uturaga wetereire
kindu kihana ta kiria uturaga wirigagirira no ndenda kumwira umuthi turaria ati na ndumiriri umuthi Ngai arakwira nie ndi muhingia wa ciiraniro na rira yothe ugutura ni wega uture umenyete Ngai ni muhingia wa ciiraniro nderagia o uguo tu o aragia ena mubango na Ngai akibanga budget ndoragia ikauma ku akoragwa oe kuria ikuma agika kubangira undu ndoragia ati ndethiko kombera mundu uyu kindu gike ku aca Ngai ndahana uguo Ngai atumaga avange undu acoke atigirire ni wakinyanira na ndavangaga undu in assumption. Now maundu macio ni twakimaigua na ni ndaria ni ndatenderia mwena ucio na ni njui ni uharirikite no ni tukurora tuone Ifraimu erwa ati ni akarathimwo na ni agatuika ithe wa ciana nyingi. Undu ucio ni waikarire wetereirwo mwaka wa mbere ugithira mwaka wa keri ugithira mwaka wa 3 wa 5 wa 10 mwaka wa 11 wa 11th year ati wakigia Saitani agioka guthakira meciria ma mutumia wake. Mutumia ucio akira Ifraimu ndireciria ona korwa Ngai ni augire ni amenyaga nie ri ndi mutumia mukuru ndingigia mwana koguo nikio atuheire maid mwiritu wigo kugwitwa Hagari na ingienda ugie kana nake nigetha guo Ngai augire gutweke ni kwa hinga no Ifraimu nonaga ugutiguo njira ya Ngai ngwiciria Ngai enda guthima ukiriririo wa family yo peru kwe family ifati kurathimo na kirathimo fulani na ni muipio ati Ngai amuigire kirathimo kia muthemba uyu no haha gatagateini no muthake tumithako tuingi muno no mugerie gwika tumaundu tuingi muno mukigeria at least kwikatia kuiganania kana kuihuria ithenya riu na tumaundu tungi iyo itagwa counterfeit good counterfeit thing kindu kihana ta kiria mureterera kana muratanya matanya maku makorwo ni kindu kinene ni Ngai waritie ikara o matanya ini macio na mana Ngai augaga ndahiuhaga koguo Ngai ni aceragirwo ndahiuhaga ni atururaga ni ekururagia na hindi ya kinya nake ndaceragirwo ati ni gutukire muno aca uguo na uguo guthiaga umuthi gitigai gukua ngoro na ningwariria mundu uturaga wetereri-ini Ngai ni endete undu ucio muno tuikare twi wetereri-ini na nigetha aturathimage na kiria augite nikio na hau niho kiugo kihingaga ati kirathimo kiria Ngai ari kurathima nakio gitika kurehithiria kieha kirathimo kiu tondu gikorwa sure kiama pio na kirumu na kina stamp na kina seal ya Ngai ati uguo ndeka ni ndeka uguo ndauga ni ndauga kiu ndakone ni ndakone ona gutie mundu ungigutunyukia umuthi ni tugukuma roho wa lack of patience undu ucio wakwa gukiririria ni ugwati munene muno undu ucio niguo tumaga mwana wina karia njega muno murutwa mwanafunzi uthiete thukuru akathie college akathie university akathie guthomera undu muna agacoka kona hapana hii kitu kimekaa sana agatuika drop out akora thukuru surely na mundu ora thukuru kioneki giukana kio gikora tondu uguo wa quit mundu oraga na uhoti na potential yothe ire thiini wake uhoti ure wothe Ngai akumbire naguo mundu aumanagio naguo na andu acio matuika riu magatuika makworura makwanganga tondu ngoma na thakire akiri ciao hari mundu uthiaga akambiriria kothi fulani hindire wi gothi-ini ureka kocio na no fiu ni warutire guthoma kuma wi class 1 ugatuika kina o haha gatagatini kwaya guka mundu akwire no ndureka mundu witu undu uyu ringi ugathikiriria andu angi matekioneki-ini giaku magatuma ucenjanie karia na wacenjia ndeto igakurehiriria thina muno tondu that thing is not in your covenant undu ucio ti ure withini wa kiraniro koguo undu uria uturaga ni uria Ngai akwiriire na ni uria Ngai akombire utuike ucio niguo mundu atuikaga the rest of things ni itumaga andu mastruggle na njira nene muno riu ri ndimwaragiria nditekumuhitha ni ndageretie ni ndutite nginya we kwendia ucuru kuruga uji ni muona kuruga uji handu ngomborete gakiothiki ngarugira andu ucuru ngendagiria andu ucuru hindi ya mbura no hindi uri ndiamenya takorwa ni ndarugamite ngaririkana gwikioneki ndonete ndikana kanini ngitungatira andu
nä ndä ngä athiä na hinya må no wä ra å rä a wä wakwa no nä ndagerie kwetha mwena wä na mbeca kana ki hau nä ho ngoma athakagä ra andå lakini hiyo kitu hata si kufaulu. Niliwaambia nilikuwa nauza hata maandasi, si kufaulu. Nikaenda kasi ya kuuza pombe, si kufaulu. Nikaenda kasi ya makanga, ngeruta wira wako iyoria ngari, kuhura ngari seti, si kufaulu. Tondo ogwo tigwo wari odore wakwa. Ngai ni augite kamwana ke gaka, this man is my servant, ne dukate yakwa. Dano kanga korwo ni thina muingi taki, ngagia thina thini wa kanitha ndi mutungatiri gugoka kiundu gia kugeria kunduta nigetha ndiganirie na wira ucio na ngauga riu ni ndatiga wira na ngajiusuru na ngauga nie ndire pastor ringi ndiramwira ogu nigetha mundu amenye no ute kiragie giaku. Mimi nikajiusuru nikasema pana mimi hata si pastor kai pastor ari guka ukorumagwo ni andu uria mundu enda kai pastor guthia guthakagirwo ni mundu uria wenda uguo. Kumbe Ngai ni arenda kuona ukiririria wakwa na andu nimenda guthima ukiririria wao. Mimi nikasema sitahubiri na ngetiga reke inde mwire ti kwigithia niliacha nikaacha kabisa na ngeikara ta mundu wa kawaida eni atia na ngikorwo kwe mundu utigete mutungatiri ujiroreire tafadhali chunga sana ona wageria no urikora ucokete aikore he mundu urorire kanitha ati no ndu watubara turokire kugu uguo tumandu tumwe tutuma mundu auge ndigathie kanitha ndaguthaitha you are doing nothing, hakuna kitu unafanya. Taruke mundu urauga nie ndigathie kanitha tondu wa maundu maria mangorete ki ni worire kanitha we ni worire utungata wari mutungata wari handu watungataga dirikana nginya Musa na kinyaga andu akauga ndikwenda undu uyu no Ngai ndatuma atuike ogu arenda. That was you, no Ngai niwe the final judge. Riu ri maundu macio ndimwiraga ndite guconoka na ngwiciria tiga kugeria tondu ni ndageririe na ngiremwo ngageria ngauga riu ngwika undu uria utemwega nigetha ni Ngai ndakanyende Mungu akanitafuta ngageria kuga riu na ngwika undu ukurakaria Ngai ndangirakara mwana ageragia kura mucii ta muthenya ungi nderire mami nie ndikuria nigetha ngue mami akihura na kiboko na akiheirio nilikura nikiria na ni uyu murona na nikate ndarakara ni matha ahitiirie muno ngimwira nani ndikare irio ciaku kuri andu magomagira Ngai togu ndagomeire mami kugomera kiria gigiaku. That one don't try, you won't succeed. So Ngai wa ciraniro tondu na thingatege ciraniro ciake Ngai aroraga endaugite atia iguru ri mundu uyu nigetha aukinyanirie na nigetha auhingie. Riu mutigakiuga ndiraria ondeto kwaria ni tuguthie thiini wa Biblia tuthome ibuku ria Matthew chapter 17. Matthew chapter 17 tukwambiriria muraini wa mbere na ni thengi tondu andu no marapongesa na ni wega kunjira haria ndireka wega na andu ni maraugire riu gikuyu ndirakiaria tari taki na ni thengi muno ni ndirakena ni thengi ona ni ndamuhuria makofi guti mundu utendete kwirwa ni eka wega itawa precision. Thank you. Ati riu ni ngumuthomera gikuyu na reke muigue ni njui guthoma. Bible irauga atiriri na matuko matandatu mathirari hagekirwa koma Jesu agitwara Petro na Jakubu na muru wa nyina Johana. Ene mwaigua matuko matandatu mathira Jesu agitwara Petro na Jakubu na muru wa nyina ugitwa Johana akimakinya kirima-ini kiraya handu hatari na andu. Ucio ni mufari wa mbere. Wa keri ukauga na hau mbere yao akigaruruka uria hanaga na tuthie bi na uthio wake ukiarata riua na cio nguo ciake ikieruha ota utheri. Muraini wa gatatu urauga atia ni muregwe ndirathoma itegutondoira na atiriri makiumirirwo ni Musa na Elija makiaraniria nake. Twambe tukinye muraini ucio wa gatatu. Jesu ni kwaria aragia na arutwo ake na akoretwo akihujia na akera andu atiriri gatagati kandu aya muthikiriirie inyuiri ni kuri andu matari cama gikuo matambite kuona uthamaki wa Ngai rohana tondu guti kindu kiuruta kwiragirwa undu utena mbica yaguo. Kuguo Jesu akiareria arutwo ake ni amerire gatagati kanyu kuna wao hawataonja mauti kwio matagacama gikuo no mbere ya makue
Nimekwamba kuonio uthamaki wa Ngai uria utarie. Nimekwamba gusamithio mamenye yani monio monithio uthamaki wa Ngai uria hana. Ati kou muiguaga mukirirwo ri gwikuo. Kuri andu nginya thaa ici mauga kwi matu-ini kweli, kuna mbinguni kweli. Tunasikia mbinguni ati ni kuri kundu guthiagwo, ati na andu ni mathiaga, andu makwe ni kuo mathiaga. How can you prove that? Ungiuga ati ni kuri kundu ta kou tiga nonga utwarirwo kuo. No riri no ugutwarwo. Bible yauga wega pio, Jesu akiuga ati kuri andu amathikiriirie ni kuri matagacama gikuo, matambite kuona uthamaki wa Ngai. Na thutha wa matuko matandatu aria ciugo icio ati akioya Petro na Johana na Jakubu muru wa nyina akimakinya kirima-ini, amatwara kirima-ini ni kuria Israeli, ni kuria Canaan. Na kiu ni kirima kiria muigua kia mitamayo kiria Mwathani athia kuhoera, akimambatia kirima-ini kundu gutathiaga andu makora mari andu ana. Jesu, Petro, Johana na Jakubu mari ana makiambata kirima-ini mari oaiki. Na Biblia yauga makinya kirima-ini ni kuri undu wekekire makionaga na maitho. 1, nguo iria Mwathani ekirite igicenjia itahutitio ni mundu, ikigaruruka igituika njeru otariua. Magicoka makimurora uria mahanaga no uria mamuonaga na mamumenyete, makiona Jesu acenjia thithi wake ati ukiara tariua. Riu marora Jesu ri mationa Jesu monire riua riramacina maitho, makiremwo ni gwitiria. Muraini wa 4 mamurorai kuri undu wathire na mbere. Jesu ahana muhanire ocio na njira ingi agitransfigwa, yani agicenjio akigaruruka uria riu unduire wake watarie. Muciarire uria mamuwe, mumbire na muikarire uria mamuwe, Jesu acenjia. Riu mona giki ni kindu kingi ni ate gwathire Jesu ahumbirwo riri wa matu-ini. Makiona Jesu riu in the heavenly glory, makimwona in the spiritual supernatural, undu riu uria matu-ini gukahano, uria andu magaikira me matu-ini, uguo niguo eonania riu. Tondu ni amerite kuri andu mategukua matambite kuona uria gukahana kuria, mone meguko mwiri-ini. Peter na John na Jakubu makiona maundu macio. Jesu akinya hau nirio gwokire mundu gwitwa Musa. Musa ni uria wakuite tene muno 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 o hindi aumaga Egypt, ibuku-ini ria Exodus. Na mundu gwitwa Elijah mugiririkana ni munabii uria wa tene uria ona atakuire atathikirwo. Bible yugaga ati oirwo ena mwiri akiambatio matu-ini acenjagirio guku rierani, ni kuo nguo ciake ciarutagirwo ambatite na barathire cia mugirite cia mwaki. Kuu ni nguo ciake ciagwaga ikarogotagwo ni Elisha guku thi, akiambata matu-ini na agerirwo na ngari iria cia mwaki, ile chariots ciitwa chariots of fire. Icio nicio ciageirire mundu ucio akiambatio matu-ini na agicenjani. No hau nio muiguaga ona muthenya wa muthiro wa murikiririo andu aria magakora matakuite ni magacenjanio mwiri, magarurwo mwiri toguo Elijah agarurirwo. Meherio nguo ici matindaga tiga gutinda ugitwira wina fashion njega muno. Iyo muthenya wa Mwathani woka iyo ukamirekio kiendaga no ta kwenda. Ucoke uhumbo mwiri ungi wa kiroho uria utarabatara nguo, utarabatara iratu, utarabatara maundu mangi, ona utarenda gutwarwa saluni. Njuiri igakorwo well made ya kiroho. Maundu macio mothe ni motwetereire. Na undu wa kumakania mundu ujiroreire ni ati Jesu riria acenjirie na thithi wake ati ukiara tariua na nguo ciake igatuika ati njeru otaki, ikihenia kuhenia mundu uria wokire ni Musa akiumira na Elijah akiumira, magioka kugeithia Mwathani. Niki matiroka maumite na gukuthi ati thi ya kirima, maharuruka maumite matu-ini moka maikurukira Kristo. Uriko Jesu uria riu wacenjia muikarire wake wa unduire, ehumba mwiri wa kiroho. Andu aria mamwe makionaga na maitho mao ma mwiri na mona kweli titheru andu ni magacenjio.
koguo agicenjio na akigaruruka makimaka muno. Petro magioka Bible yauga ati makiaraniria na Jesu ciugo iria maraneirie gutie mundu ucio mate mundu ucio no Petro ni monire Jesu akiaria na Petro na Elijah na Musa makiaraniria maundu maria tutoe. No ngwiciria andu acio mare ujumbe watumitwo kuma matuine magikuruka kirima-ini kia Mwathani. Kiko kirima giki gikuria Israeli neko egithe ti bururi uria Ngai yaugire na akaruta Israeli ciana cia Israeli kuria Misiri ukombo-ini amatware bururi-ini uria wi wao, na kiu nikio kiari kiraniro. Hindi ria Musa ari kirima-ini akiumirwa ni Mwathani kihinga-ini, Musa uyu murona erirwe ni Ngai atiriri, Musa ni nyonete kinyaririko kia andu akwa kuria Misiri na ni njiguite kiriro kia andu akwa, haruruka Misiri uthio marute no coke wire Firauni ni ndauga arekererie andu akwa nigetha mathie makarutire kigongona, ucoke mere ni ngumaruta kou ndimatware bururi wao uria wi wao ki uikurukaga iria na uki, na niwo bururi wa Canaan, na niwo bururi wa maithe mao. Ciiraniro icio itiari cia muthako kuri aria maciguaga. Niki tondu ciugo icio marerwo ni mararigwo ni kutondu muririkane andu aya othe maciareirwo bururi uyu wogeni, koguo matiari moe kundu aithe wao maumite, matiari moe kundu guka wao aturaga, ono ngiamoririe kimerera kiao niku matiari moe. Umuthi ni ndirariria mundu utoe irathimo ciao ciko, umuthi ndirariria mundu atoe aturaga ugenini, mundu aturaga on a temporal place, handu tu temporary. No Ngai always aragia on a permanent affairs. Ngai aragia maundu magutura maria megutura tene na tene, no na ithui ituhe ya maundu maguthira. Riu Musa erwa ni Ngai ati thiwire andu akwa moke ni ngumatwara bururi wa iria na uki, kiu ni kiraniro gia kumaruta ukombo-ini mathie bururi-ini wao na gukiguika na gukimenyeka. Na Musa athinerire Israeli ugu na agicokaniriria athuri na akimera Ngai ni anyumireire na njira ni ekumuruta guku na amutware bururi-ini wanyu uria wa kiraniro, na Ngai ni egututhamia na egututwara, Musa included. Koguo ciraniro icio ni ciaiguikire na ikihinga. No reke ndimwire Musa ni onete nginya maundu macio mothe ekura kwa Jethero na akira andu acio na rugendo rukiambiriria. No uhoro wa kumakania Musa ndakinyire in physical. Gwikirima ndiramuthomithirie ndirauga the third mountain, the viewpoint haria riu haria mundu athia aka view irathimo ciake nicio iria imurimo uria, na hau niho Musa akwiriire tondu makinya kirima kiria ndiramuthomithagia haria Israeli makwamire miaka mingi, miaka 40 igithirira, na haria ndiramuthomithagia uhoro wa kirima haria andu aingi makwamaga na hau mundu akwamaga ndiraugire niho gatagati ga kuria umite na kuria othiete. Hau onaga mbiathara yaku ni akwama piu, kiugo wira wakwa ni urakwamire umenye tikoranjiriria ni umite hatua nene piu, na riu ni othiete wina nuthu ingi oteo ugekinya to the peak. Ginya muturire ona kihiko ona utungata, kwi handu utungata ona ithui atungata, yani utungata ukaga ugakwama ukona nothing is working tondu toci wari na Musa wari utungata nitakuwa kanitha ya Musa yathire igikorwa ni akwama itina progress, guti undu urathi na mbere maraina rwimbo o rumwe, there is no revelation, guti no guurio. Musa ndaguragirwe kwina undu ungi angika, akwamire kirima-ini kiu. Na reke ndimwire ahunjia o wenzangu ona andu aria angi othe mekaga maundu, kwi mundu kwi andu ungithi ukuri maundu maku ni makwama gutina progress urameki ona thiini wa thukuru academically nginya githomo ukore mundu ni arathire thukuru na ni arapikite wega muno, aroka wega muno, na arakinya handu mathoma aracijimana manasijimana, umenye you are not starting to learn, tikora mbiriria guthoma already we mundu muthomu no ni wakwama, you have started. Ugu ni undu wa bata muno nake Ngai akira Musa turn north na kuma hau agarurukeire ni wathire kirima kia Nebo. Kirima kia Nebo gutuikaga atia
kirima kia Nebo niho Musa athire akiambatia iguru na akirwa ne Ngai ambata guku riu tondu ndukukinya murimo uria no nguonie maundu maria ndakwirire ni mama. Musa akiambata akionio kuria ituamba cia Jeriko akirwo ni Ngai ni urona kuria kuria githitigu ndaugire ni wona ndi wa mafio githe ndweyonera na maitho maku kuria nikuo Jeriko, kuria nikuo Egiloni, kuria nikuo Kii, kuria nikuo Kii, kuria ni Birishiba, kuria ni kuria kungi uguo akionio kuguothe Ngai akimwira ni wetekia ndi wa ma ni wona kioya ruthanjuru wena ruo unengererie mundu gwetwa Joshua aringia andu makinya murimo uria tondu weri ki maguru-ini maku ri ndukuhituka haha ugukinya hau na hau Musa agikuira kirima-ini kiu. Ndauga Musa ni akua. Tareke turore tuone kana Ngai unfair. It's really God unfair. Auge ni ngugutwara bururi ucio yet makinya kirima-ini kiu ri mwathani amwire riu ugukinya hau. Let me tell you and I give you a revelation. Reke ndimuhe oguorio. Joshua oya wira ucio aringia andu na tondu wa wira munene uria mundu gwetwa Musa arutite kuma kugiana na Farao guka kupambana na Red Sea guka nginya Mara na Eriu kuria kwari na mai maruru kwari o Musa guka gukinya kundu kuretwa Dabka irio ire ciothe makuite igathira makauma hu magakinya kundu kuretwa Refidim ni haria mageire tuga it is a stage of many attacks haria mundu akinyaga yani barasiga gukuraga utaramenya siraumako etogwa Refidim ni stage ira mundu athiaga ugakinya ono togitete okona no urareherwo haro andu no marakugita a stage of so many attacks gwatakwo tu and that one is put to record kwi handu mundu akinyaga ta hau na ni Bible irauga hau ni horo warahukire wagukirira Israeli hare Refidim magiukirirwo ni andu magiukirwo makihurwo makiagiithwa kiene makigiwa muno na Ngai nionire undu ucio na stage of so many attacks magikinya the Sinai Peninsula. It was the Sinai Peninsula. It was the stage of command. Haria mundu wakora ni ukugia kindu kana Ngai ni egugwika undu wambe uhingie undu muna kwi kundu Ngai ahingage ekaga maundu ti tondu wa wega uria wikite no uhana ta mwana tari mwana angirira ni nyina eciragia niki mwana ucio araririra agetha kire kiratuma mwana arire nyina akamwika uguo no kwi handu hangi ungirira ni kuhurwo huragwo tondu wi mundu mugima kwi handu hangi ungifatara kindu wiragwa fanya hivi ndio nikufatie hiyo unataka nikupatie hiyo unataka ikona nigetha ngoneke urenda na kwi handu mundu aheagwa indo taruri ya Israeli mari wa nani wa Exodus mariraga tu makaheo mana no makinya to the Sinai Musa akeo mawatho akirwa nigetha ndimekiona umere na momekiona hau mawatho makirutwa ati urekwo with conditions reure tugioka magikinya hau no Musa makithie ninge magikinya hakuhi kundu kuretwa Birishiba Ezion-Geba magacoka magathiuruka ringi magacoka ringi makona mai ninge waria mawatigire magacoka ringi ningi gukuria ni tuteire raini magacoka kirima-ini giki Musa oyu magacoka akagio ni andu o aria atongoretie akaigwe ni arakarire fiu Musa akagwe ni ona tini ndaciarire andu aya ningi Ngai akagwe ni ngumoraga Musa akamathaithanirira muthuri ucio ti Musa ndungata ya Ngai yathimagwa ukiririria nginya Ngai akiuga andu aria othe ndanakorwo nao thino gutianoneka ndungata ino horeri ta Musa na riu Ngai ngwiciria ni onire ndigwitikira Musa agiane na muihuro wa kindu kiretwo ndui Jordan makinya hau Ngai akimwoya amwambatirie na iguru agithie nake na Israeli maringa na mathie Canaan ni maikarire nginyo hindi no murona riu tugithoma ya mwathani Jesu no muririkane Ngai nerire Musa ni ngagukinyia ko Canaan muririkane Musa ndari exceptional ona akiari wa gukinya ko Canaan
na nyũmba yake na ciana ciake. Nowe Musa rĩ ndakinya arĩa angĩ magĩkinya. Gwathire atĩa? Bible yauga atĩ rĩrĩa Jesu ahumbirwo mwĩrĩ wa kĩroho kĩrĩma-inĩ, gũgĩũka Musa na gũgĩũka Elija. Moka kũ? Marũgama kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩkũrĩa Israeli. Makĩrũgama kĩrĩma-inĩ tĩri-inĩ ũcio Ngai augĩte nĩ akamane. Kuoguo nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, na nĩngwenda wĩtĩkane nani. Ngai aha nĩho tũrona agĩkinyanĩria ciugo iria erire Musa, nĩ ngagũtwara Kanani na nĩ ũgakinyanga kũu. Kuoguo onakorwo Musa ndagera njĩra ĩno ya Jorodani na gũthi kũgiana na rũthingo rwa Jeriko, Ngai natũmire Musa ona athiĩte igũrũ matu-inĩ acoke aharũrũke rĩngĩ, nĩgetha ciugo iria aririe atĩ nĩ ngagũkinyia Kanani ituĩke cia ma piũ. Ngai akĩmũikũrũkia agĩkinyanga tĩri ũrĩa, agĩkinyanga bũrũri ũcio onaga kĩrĩma-inĩ kĩa Nebo. Rĩu ti kuona arona, Musa agĩikũrũka akĩrũgama na makĩaranĩria na Jesu. Ngwĩciria Musa na arona bũrũri ũrĩa Ngai aririe, na gũkũ nĩkuo Ngai anjĩraga nĩ agatũrehe, na nĩkuo ndĩ. Onakorwo nĩ andinĩirie rũgendo mwena ũrĩa ũngĩ, ngĩamba gũtwara matu-inĩ, it was like a break. Mũtumia wake na ciana ciake magĩthiĩ kũu na nyũmba yake, no Musa acokire kũmakora thutha-inĩ na akĩrũgama kĩrĩma-inĩ kĩu. Akĩigua wega mũno Musa kĩĩranĩro-inĩ kĩa Ngai. Na hau nĩho ndĩraruta confidence nene mũno ngĩkwĩra ũmũthĩ. Ona angĩkorwo nĩ ũtururĩtio nĩ Ngai, ona angĩkorwo nĩ ũrona ta ũcerithĩirio ũndũ fulani, na njĩra ĩrĩa ũrathiĩte ũkona ningĩ ta wandivatwa, Ngai andivatire njĩra ya Musa. Ithenya rĩa Musa agere atonyere Kanani na njĩra ĩno ya Jeriko, na njĩra ĩno ya Jordan. Mũririkane Joshua niwe wathire kũtinda akĩgiana na maĩ, niwe wathire akĩra athuri arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kinya Ngai maĩ tondũ nĩ maihũrire. Ngai ngwĩciria ndendaga Musa acemanie na maũndũ macio, nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno. Ona rĩu no ũkorwo Ngai nĩ arona maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ manene mũno, nĩ ũrutĩte wĩra mũnene, nĩ ũrĩhĩte thogora mũnene mũno. Ndarenda ũtinde ũkĩgiana na maũndũ mangĩ, akũdivert gacĩra. Akũdivert gacĩra gaku nĩgetha ũkinye through another route, agũkinyie kĩĩranĩro-inĩ gĩaku na njĩra ĩngĩ. Hau nĩho rĩu tuonaga ta twatunywo kĩhoto gitũ. Kaĩ mũtarona Musa agĩkwĩra Nebo atangĩaugire Ngai ningĩ wanjĩrire nĩ ũkanginyia na nĩ ngakinya Kanani na makinya makwa. Na Musa ũyũ no waugaga nginya kũu mwarĩ kũthigana, rĩrĩa mũgakinya gũgatuĩka kwanyu. Kaĩ Ngai agakĩhoto, lakini God did this. It was mysterious. Wari ũndũ wa kĩriga ati matuko maingĩ mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa mũraririkana ya Musa Exodus, miaka magana makiri maingĩ, ati Musa oka akinya kĩrĩma-inĩ kĩa Mwathani kĩrĩa gĩkũrĩa kĩa Mĩtamaiyũ. Arĩa manathiĩ Egypt, arĩa manathiĩ Israel nĩ mũĩ kĩrĩma kĩu. Hau nĩho Mwathani okire na gũkĩkinyanĩra atĩ Ngai nĩ atũma Musa akinya na magũrũ make bũrũri ũrĩa wa kĩĩranĩro. Ndĩrenda kuga atĩa, nĩ kũrĩ andũ ta rĩu thaa ici njĩra ĩrĩa ũrathiĩte hihi nĩũronĩte ĩraogomire, nĩũronĩte kaĩ yacenjio. God is in order. Na Ngai noĩ na atĩ kũngĩathire kũrora Musa nĩ aringĩire Jorodani. Ngai nĩoĩ kũngĩathire atĩ kũrora Musa nĩ athire agĩkora rũthingo rwa Jordan rwa Jeriko. Ngai akiuga no, na mũbango wake tondũ tũrathomire tũrauga meciria ma Ngai nĩ twarĩa mũĩ thĩ na igũrũ ciraihanĩrĩirie, na tũtingĩũria Ngai kĩũria gĩtũmi kĩa mũtware njĩra ĩyo, no atĩ kwarĩ ena gĩtũmi gĩake. No nĩ tuona Musa nĩoka. Bible yauga atĩ nake Petro agĩcokia ũhoro akĩra Jesu atĩrĩ, Mwathani, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ, ũngĩkĩenda rĩ nĩ ngwaka ithũnũ ithatũ, gĩaku kĩmwe, gĩaku na kĩmwe kĩa Musa na kĩmwe kĩa Elija. Ũcio nĩ Petro wauga, akiuga Mwathani kũndũ gũkũ nĩ bagĩra mũno, nĩ kwagĩra mũno gũkũ twoka. Hĩ kũndũ gũkũ ti kwega andũ maracenjia,
Musa oka ena riri ena gitio kwi hindi Musa aumire kuria muhoreku muno mukiririkana andu acio maumire kuria me mahoreku no macokire na gitio kiria gitwa gitio teru kwi mundu wengatirwo kundu mundu mucongi muno lakini ukirudi wewe utarudi na heshima kubwa sana aki kwi kindu ungite gitena gitio no ugicokeri gugakona gitio kinene muno Musa acoka mundu wina gitio kinene muno tena aumagaritio ni mundu uretwo Elijah Elijah the prophet munafi uria woirwo na mwiri aracoka ena gitio ta kiu na Petro auga atiriri mwathani ungitikira ithuĩ no twaka ithuno ndirenda umenye kou Musa akinyire ni kundu kungiakika nyumba ni kundu kungiakwo kwina habitation kundu kungiakwo Musa arauga ni tugwaka ithuno gutikuga ati andu matige kweciria ati ni kiroho haha ti kiroho it was live it was real physical uduronekana maitho tondu Musa arauga Petro arauga ni tugwaka ithuno tutanjenga hapa tunyumba tuthatu kamwe twaku na twakire Musa na kau kangi twakire Elijah nigetha tuikare aha ni handu hega muno palikuwa mali pazuri kwoguo kiugo okire ati ni mugathie kundu na ni mugaka mesie kihinge thiini wa Deuteronomy chapter 8 ngai augire riria ngamuruta guku bururi umuturaga ri ni ngamutwara kundu na mwake mesie nuona riu nake Petro nona these people has to settle here na muririkane kwi ngai muthenya umwe ni ta miaka igana he ngai muthenya umwe ni ta miaka igana ithaa riu rimwe maikarire kirima-ini Musa aikara kirima-ini ni takuwa Musa na setulire Israel kana Canaan for 1000 years ni takuga akorwo Biblia yugite muthenya umwe he ngai muthenya ucio ni ta miaka 1000 ni takuga atiriri Musa ni aikarire miaka ingi ta 1000 ekure Canaan na ciugo ikihinga macio nimo maundu ma kiroho Musa ni aikarire miaka ingi kuria Canaan tondu guikara muthenya umwe guikara ithaa rimwe Canaan ungikakireti akorwo mwaka umwe muthenya umwe ni ta miaka 1000 ni ta kuga muthenya umwe ithaa rimwe ni ta miaka 1000 kugu mundu ucio ni turonania aikarire na guti mundu riu ungi doubt ati ngai ndahinga ciiraniro urirarire Musa ni ngagutwara Canaan Musa no kire Canaan otiga nikatathire na njira ria thiro ni andu angi na ati ogu ndenda kuga kuri andu mangiona ta maimiro kihoto kiao ni ngai kuri andu thaici ndirarire ni ndiregwe fiu thiini wa roho wakwa ni kuri andu maiguite ngai fiu na ni megirwe ngai akimariria na maundu maria maririo ni ngai ni mandikite nginya notebook-ini ciao na ni mandikite maturite bururi-ini wa weterero maturite gituamba-ini kia wetereri no the more you have waited the more you are counterfeited ogu negu urehagirwo maundu maria mahana ta macio na nikio moka magathira makehera matari makinyanira or still ngai eterere his timing akinyaniria undu uria akwiriire thiure ni muona ati Musa ni akwira kirima-ini ngai acoka amuharurukia ringi owe nigetha oke akinyange kiraniro giake Musa agioka agikinyanga kiraniro-ini giake umuthi turauga atia ngai ti ngai uria ubunjaga ciraniro andu ni metekerie mundu akwirira undu abunje fengine jitekeria akwira ni gukuhe mbeca cigano na icenjie kila kitu kinakubaliwa no ngai augite as long as I live ni nie nginyanageria ciraniro ciakwa no nduria ndauga uturaga guo umuthi niguo kuhana ngai akoigite nigetha agukinyanirie ciraniro ciake ngai atumite ukura muoyo tondu kuri undu arenda ahingie iguru riaku kuri undu ngai arauga ni akuhingia tondu one ona ungikura no ugekatia no ugakinyanira riu ri mundu gwitwo Petro arauga make niki ithunu so that they may dwell there make nyumba nigetha mature kugu ni bagi ni mononire na njira ingi tukinterpret ni gikaro kingi aturirwo ni kundu gogo ikaro no already kwiragwa maundu maria weririria niguo ungiririria kuraga mundu ni umuragite ungirora mundu wecire ni taua hii mtu wewe umeua
Tondũ kũrĩ andũ manoraga andũ nĩ tondũ wa kwĩrirĩria kũraga andũ. Ukauga fulani haki na no hoe. Ona ũngĩ wanerire mũndũ tondũ ũrĩa agwĩkire naye. Ukauga mwathani ũraga ng'ania. Wewe umemuua tayari. Na gũkandĩkwo nĩ weka atĩa? Nĩ wamũraga gũkũ kĩroho-inĩ. Koguo na njĩra nguhĩ, these people nĩ mahambĩtire kũu. Nĩ maikarire Israeli. Na Musa akĩhingĩrio ciĩranĩro ciake. Koguo gũkĩandĩkwo mũthenya ũcio atĩ Musa nĩ akinya bũrũri wa kĩĩranĩro in the physical. No nĩ ũndũ wĩna kĩriga mũno tondũ Musa nĩ akuĩte. No nĩ ũndũ wĩna magegania mũno atĩ Musa ona akuĩte, Ngai na amĩkicua nĩ amũrehe rĩngĩ. Amũthondeka, amũgarũra, amũtua Musa o ũrĩa. Amũrehe nginya kũrĩa augĩte nĩ akamũrehe. Rĩu nĩ ta kuuga atĩa? Ona angĩkorwo no gũke ũndũ ũkũbuta mĩbango yaku. Ona angĩkorwo no gũke kĩũndũ kana ũhinya ũrĩkũ, angĩkorwo gĩkuũ nĩkĩo gĩokĩte na gĩkabuta mĩbango ya Musa, atĩ Musa ndagũkinya Kanani, Ngai owe mwenyewe tondũ wa ciugo ciake na ndangĩenda gũciĩrĩanĩria, na Ngai ndangĩenda gũtuĩke niwe mũhenania, augaga andũ othe nĩ kaba mahenanie, no ndũre ndĩ Ngai wama. Andũ aitũ reke ndĩmwĩre, Ngai egũtũma mũrĩkinyanĩria ũndũ ũcio. No ũndũ ũcio ũtanakinyanĩra, kwĩ nduma yũkaga. Hau nĩho hendekaga mũndũ akorwo ena kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo ndĩramũthomithia kiugo gĩkĩ. Tondũ Thaburi 119 mũraini wa 105 ugaga ũhoro waku nĩ tawa. Ũmũrĩkagĩra makinya makwa nĩguo ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. Ũgĩkauma harĩa werĩrwo kĩĩranĩro, ũgĩgakinya harĩa kĩĩranĩro kĩrĩ, he nduma ĩkoragwo njini mũno, nduma kali sana. Na nĩ gũkaga andũ aingĩ mũno. Gũka nginya anabii angĩ magagũtwist, magakwĩra maũndũ mangĩ. Magakwĩra nginya ũkona kweli nĩ taguo. Na nĩkĩo mũrona mũtumia ũgwĩtwo Sara wa Efraimu. Erire Efraimu atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, ona korwo nĩ twarĩ tũgĩe ciana-rĩ, ngwĩciria Ngai atũheire mũirĩtu ũyũ wa wĩra nĩgetha ũkamũhe kana na gũkũ gwitũ kũgĩe mwana. Na magĩka practically, na Efraimu akĩgĩa mwana ũretwo Ismaili. No ũgutegu kwarĩ Ngai. No gwĩka ũguo gũtiathamia, yani gũtiathahia, gũtieheria kĩĩranĩro kĩa Ngai. Ngai augire that is yours for the asking. Kiu nĩ kĩanyu nĩ nyumwe thondekera. No mũthenya ũrĩa nake Isaka aciarirwo, Efraimu no nĩrĩa ruo rũnene mũno tondũ erirwe eherie mwana ũcio ũtarĩ wa kĩĩranĩro. Tarĩu kũrĩ na andũ aingĩ mũno hihi mũracaba tondũ what you have is not accordance with the covenant of God. Kĩrĩa mwĩnakĩo thaa ici na ũndũ ũrĩa wĩnaguo thaa ici ũtiringaine na kĩĩranĩro kĩa Ngai. Maybe you are embracing something. Ringi uhimbirie kindu gite mubango-ini wa Ngai. Ringi uhimbirie undu no ti undu uria Ngai akwiriire. No tondu wa kwaga gukiriria ni wethire gacira ga gwikipa bise ati reke ni njikarire muno reke njethe kaundu kangi at least no kiona undu ucio ni wa faulu tondu one riria Sara wa Efraimu erire muthuriwe magie mwana na maidi na akimwira akimuconvince oe mũirĩtu wao wa wĩra na mwĩkĩrenda ndeo nĩ yagĩire ihu rĩu nĩ rĩagĩire mũirĩtu wa wĩra. Come on, Hagari na agĩire nda na ti fake yagĩire nda na ĩgĩciarwo makĩonaga na gũgĩthĩnjwo gũgĩcerekewa nĩ twagĩa mwana nĩ makenire. Rĩu ona gwitũ nĩ kuoneka kana, ona gwitũ nĩ kuoneka ka boy, ona ithuĩ tũtigũcoka kũrumagwo. No ririkane ũcio ti mwana ũrĩa wa kĩĩranĩro. Ona riu no kore ni uracerekea ona ni ndina kina takira kina andu aria angi ona ni ndirageire fulani hata mimi nimepata hii, lakini kumbe haiko katika covenant. Hindire kindu kire kithini wa kiraniro kia Ngai kana mubango-ini wa Ngai gigoka tondu niwe wagite gweterera we tu niwe wagite gukiriria haki. Mundu eragwa push this away ondwa hii mana ni reti yangu tondu Ngai ndangitikira gutukanira kira wĩcarĩirie na kĩrĩa kĩo akwĩrĩire. Kira wĩcarĩirie nĩ gĩaku no kĩrĩa Ngai akwĩrĩire nĩ gĩake. Kĩu wĩcarĩirie no gĩthire no kĩrĩa Ngai akwĩrĩire nĩ gĩa gũtũra tene na tene. Ũhoti ũrĩa wĩmathĩire nĩ waku na no wehere. No ũhoti wa Ngai nĩ wa gũtũra tene na tene. Ihaka rĩu wĩmathĩire nĩ rĩaku no ihaka rĩa Ngai nĩ rĩa tene na tene. Hinya ũcio wĩnaguo hihi nĩwe wĩmathĩire no hinya wa Ngai ũtũraga tene na tene. Koguo nĩ ndirauga Ngai erire Efraimu maũndũ ma mothe nĩ ngahingia. Na thutha ũcio tukona mĩaka 25 yathira
Nirio Ngai yokire na nderegwa muconoku Ngai nderegwa ati na thina Ngai nderegwa na thina Ngai yagi gukora ringi agagukora kiriraga riria uringikire ringi ni ugeririe maundu nike wigwa andu mangi makiwa atiri ni ringeririe undu muna nothing is working ninajaribu nothing is working. Please, when you tackle that which is in the covenant of God, it will definitely work. Hidilo le hutia batoni ya kaundu kareke thinwa covenant ya Ngai kauona nduka foso onongikora kawe kerimwatia, that one will work. Na nikukwira wanginyandu mumu etekanyitwo njara twakinya he Ngai tukihingerio ciiraniro guti mundu rani ndi gukuhe guide tukihingerio maundu maria Ngai atubangiire gutira fatara mundu kuhe kanzo. It will work immediately. Undu ucio ugoka live na gutiga ko mundu gitandwauro. Musa akihingia maundu maria mari kiraniro ni kia Ngai athire kwi Firauni agitandwauraga akiaragia mundu taraumukania ciugo no gucio tiari thina. Ngai akahuthira kindu giteharia kiri akahuthira mundu woirwo iria-ini mai-ini akahuthira mundu uteruri mirurungiriru no tondu hindi ya gukura andu ake nekinyire aki Mungu akatumia mtu kama huyo. Ngai akahuthira kindu kiria uteciragia nikio nigetha kinyanirie kirigiro giaku. Ona kwi andu mari maka tugioka mwaka ugitore ona fiorokire at the next year a time like this tukifika yo wakati utashanga ni kuri andu mari maka na mukahurira thimu munjurie bishop undu uyu niguo watwiraga ndimwira eni akiri ugu ndamwiraga aingi anyu akiri kamwagira gweterera Ngai. You got the counterfeit thing, the counterfeit materials. Mwana uyu uretwa Ismaeli ni aciarirwo na makimuona ni mwana ni sawa no tigwe Ngai arenda teru gwiki wina kio ni sawa wina kio na niturakuona wega no uguo tiguo Ngai. Ngai muririkane arwa matacokia ni make anakuja tu anakuletea, lakini wewe umechoka kumngojea akore ninge uyuhobaniria indo isi akore isi ciumire ko mundu era gwata clear the space, clear the space eheria kira kingi giothe kiaha nigetha nyone ha kuigirira kiraniro giakwa. Kiraniro kia Ngai ndakwirira ha angikorwo ni wagire kindu aki na kindu kiu ti Ngai wakwirire na ni wakigwateire, one day it must vanish. Ugu ni guthiaga na tika kieheraga Ngai agigutesa kieheraga nigetha akwe undu kindu kiria gitarakurehere kiha. God is highly concerned, deeply concerned. Ngai akorwa murumbo yani wana gikiro kieguru muno kukurumbo ye na gikiro kieguru muno. Mundu agikuhe kindu gya gutinda umuthi kindu gya kuria umuthi Ngai akoya kindu gya gutura uriega. Mundu agikuhe nguo ya kuona we mugemu umuthi Ngai ahumbaga mundu nguo ya gutura agemete tene na tene. Mundu agikuhe irio cia kuria umuthi Ngai akohe andagira muti wa gutura uriega tene na tene. Ucio ni wetagwo Ngai. Na kindu kingi ungikorwo wigite ukemathira na hinya waku, because it's not by might neither by power but by the Spirit of God. Aukaga gakieheria giothe na ndaigwe gataka aragutesa, ndaigwe tarakuhinyereria, ndaigwe taraguthenia, tarakuima kihoto tondu niwe ukora wimite Ngai kihoto giake ukaga gweterera. Ndamwira muririkane mathukuru maitu mothe twandikaga patience pace ukirireria ati ni uri irehi na kiugo kiu mundu wothe wanathie thukuru gutiri uteragwa ni mwarimu nake roho wa Ngai ni mwarimu witu niwe ututhomithagia tukirireria kaingi twanekora twina indo iria itagiriire ona kaingi kwina airetu manekora ni mahikiro ni arumira matagiriire tondu ni monire rika reo ni rihikire ukona ta watigwo kiwanja wiki ukemundira he mundurume pacha no kumbe Ngai akoigira mundurume waku nikawona ta wikirio nja ukaga gukiriria o ugekora we moko-ini ma mundurume ura tiwe but a fake husband, mundurume uria utemuthuriguo. Ndaguthaitha umuthi ni twirute igukiriria ona kana ika maundu maikaratia ona kuri arume mahikanage tondu rika reo ni riahikania no ugakora weko guti tondu ni time yaku no wahikania tondu ndugatigwo ni your classmate ugakia approach muiretu ungi haria kana ukamuheneria ringi angi magathi magetha ndawa tondu matingiendeka na Ngai atumite ndukone muiretu akuhikia tondu hindi ya kuhikanite nginyi ugathi kwiwaga ngawe
ukahaka ndawa guku moko ukageithia mundu nigetha ati atike mukaguo. Chunga sana, hindi ya Ngai yoka utamwacha. So take care, be patient, kiririria nigetha ugie kindu kiria gitaga kurehere kieha. Bible gita kiheo kia Ngai, it's beyond regret, gitire hagira mundu kieha. Apana, ucio ni wetagwo Mwathani. Ndauga atia umuthi turari uhoro wa Ngai uria muhingia wa ciiraniro, na akora ti uguo ni tungiamenyire ona ithuĩ ũrĩa tũkwĩũmba. Ũcio watũmbire nĩ ũkinyanageria maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ ngoro citũ. Thaburi 20 yugaga atia, the Lord will always fulfill the desire of your heart. Atĩ Ngai arĩkinyanageria maũndũ marĩa ngoro yaku ĩrirĩirie. Ngoro yaku yeriragia Ngai nĩwe ũkaga akona nĩkĩ mũndũ ũrabatara, na akora nĩ kwĩ ũndũ ũbatarĩte Ngai agathiĩ tu record akauga nĩ ngagwĩkona na agakũbangira mũbango mwega. Andũ aitũ, bata wa Ngai kaĩ mũtwainĩ ũrĩkũ? Kaĩ bata wa Ngai wĩ ũrĩkũ gũkorwo kwĩna Ngai gũkũ? Kaĩ bata wa Ngai wĩ ũrĩkũ mũtũrĩre-inĩ? Akora ti maũndũ ta macio. He is the fulfiller. Aka fulfill our desires. Na gũtirĩ mũndũ tenda desire ũnjĩroreire wĩ maũndũ wĩriragĩria, na mau wĩriragĩria nĩ ma mahinda mamo marĩa magĩrĩire, na koguo Ngai nĩoĩ kwĩ ũndũ angĩgwĩka thaa ici ũkorwo ũndũ ũcio ti wa bata harĩ we, aga keep his time nginya rĩrĩa ũndũ ũcio ũkahanĩka. So ndamũthaitha ngĩmwarĩria ũmũthĩ, etererai na ũkirĩrĩria nĩ ũrĩ irĩhi. No ndacokera rita rĩa gatatũ, ũkirĩrĩria andũ aitũ nĩ ũrĩ irĩhi. Ciana inyuĩ mwĩ thukuru, ũkirĩrĩria nĩ ũrĩ irĩhi. Arutwa inyuĩ mwĩ thibitarĩ mũrathondekwo, ũkirĩrĩria nĩ ũrĩ irĩhi. Inyuĩ mwĩ njera mũnjĩroreire, ũkirĩrĩria nĩ ũrĩ irĩhi. Inyuĩ mwĩ mĩciĩ, ũkirĩrĩria mũririkane nĩ ũrĩ irĩhi. Kirĩrĩriai na Ngai witũ nĩ agoka gũtũkũra. Tũngĩgeria kwĩyeheria nĩkĩo tunĩkangaga, tondũ tũreka na njĩra na ũhoti witũ. Now Musa akinya kĩrĩma-inĩ na ciugo cia Ngai ciahinga. Akorwo mĩaka yothe nĩ kwahanĩkire, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũraigua nĩ akirĩrĩirie kũigana na gũtirĩ kũrahanĩka? Let me tell you, God is here to fulfill for you. Na nĩ nguoya mweke ũyũ ũmũthĩ ngũhoera ngoro ciothe ciagĩte ũkirĩrĩria nĩ Mwathani aihũndũre. Our Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ugĩte thĩinĩ wa maandĩko maku atĩ ũkirĩrĩria nĩ itunda rĩa Roho, na tondũ kwĩ Roho waku mũtheru thĩinĩ wa thĩ ĩno, Ngai atũraga thĩinĩ wa andũ. Ihũria mũndũ wothe ũnjĩroreire na Roho waku Ngai, na nĩgetha Roho omba igũrũ rĩake amũhe itunda rĩa gũkirĩrĩria. Gũtigatuĩke Saitani noe kamweke gakũhe andũ aku arĩa aku Ngai counterfeit things, indo iria ihananĩte ta iria twĩriragĩria no nĩ fake, no ciũkaga tondũ andũ nĩ maga gũkirĩrĩria. Ndahoya Mwathani ngoro cia gũkirĩrĩria cikorwo thĩinĩ wa andũ, kana nĩ ũtungata-inĩ, kana nĩ ũrĩmi-inĩ, kana nĩ gĩthomo-inĩ, kana nĩ biathara-inĩ, kana nĩ maũndũ-inĩ mothe Ngai tha witũ, kana nĩ mathukuru-inĩ. Ndagũthaitha Baba, ĩkĩra andũ roho wa gũkirĩrĩria, he andũ ũkirĩrĩria. Werire ukiumbũra atĩ thĩ ĩno yothe gũtianoneka ndungata ngirĩrĩria ĩno horeri ta Musa, na nĩkĩo ona akua ũramũrehe rĩngĩ ona thutha wa gũkua mĩaka ĩyo yothe, ũkamwĩra ĩne kĩĩranĩro kĩrĩa ndakwĩrĩire, niĩ ndĩ Ngai mũhingia wa kĩĩranĩro. Mwathani nĩ njũĩ andũ aya mothe manjĩroreire magĩa na mbegũ ya gũkirĩrĩria na itunda rĩu, maũndũ mothe marĩa ũmerĩire no mekũhinga, ona kana kamarona ta makũrĩte mũno no makahinga. Kwarĩ na Kalebu na Joshua no mahingĩirio ona makũra tondũ nĩ makirĩrĩirie. Arĩa matakirĩrĩirie makwĩrĩire othe werũ-inĩ. Mwathani tũteithie tũgĩe na ũkirĩrĩrie tondũ we wĩ mũhingia wa ciĩranĩro, na ndahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Mwathani witũ, ithuothe tuge amen. Thank you mũndũ wothe ũnjĩroreire ũmũthĩ. Nĩ ndahoya Ngai akũhe mbeu kana itunda rĩa gũkirĩrĩria rĩ bata mũno mũno mũno, na maũndũ ma mothe wonaga, nginya andũ wonaga anene, ahũri a biathara anene, ahunjia anene, kĩrĩa magĩaga nĩ gũkirĩrĩria. Ũngĩkamoria kwĩ hĩndĩ matarĩ mangĩendeka, gũkirĩrĩria nĩ kũrĩ irĩhi. Nĩ thank you mwĩroreri, na nĩ ndamũnyita ũgeni programu ĩrĩa ĩngĩ tũrĩkorwo na rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩkagocwo. Arĩa mendaga kũnyona nĩ njũĩ nĩ tuonanaga mũthenya wa Wednesday gũkũ wabici,
na hivi karibuni tutakuwa na ofisi pale Nairobi bypass ya Ruiru kung'ethanira na Quickmart supermarket hindite kuraya no turi mwira muthenya uria turi coka kuhingura wabicio nigetha tuthie na mbere no tungata. Asante sana, karibuni sana. God bless you until the next program. Bye bye.